nake makothe atigire ngĩtita gĩceceni gĩa borithi. Takara ni usambite kanitha. Tungo tiri mugima no mwana. Tiri mbesa nje ngiko. Kuna kwambia kwa niwanianga. Ndio mafuta. Rĩu tatigambe ngũrie rĩu. Kago mũtumia wa mũtungatĩre ngĩkorwo arũmirwe. Kweli meciria ũndũ ta ũcio mũndũ meciria ũndũ ta ũcio mũndũ nomo. Nĩguo nĩ mũmaki. Korokoni. No kararogirwo we ũndũ nĩ marogagwa. Ngino muri akorwa bana ni takameria irambaga no mane kwere mbaga no Bitige ni korogwa ko gutio ndo tonse nyimo cia rore ndaga yi kakure endaga mutungatiri atige no tungata marisagera ate kuria ra acha na gwikagira turaumire tuturigirwa miniskirt tuendaga ni kwa mutungatiri tuendaga enda rukuwa na freedom na kuthie maisha mauma bare ogwe kini rura yewe angikoroka enda kwenda kinathi atige mutungatiri athi kuria rathi atia kale maisha make angikinya nginya ku nye o rusha enda kundu pia nyite mbota tamagate mundu mwega nyite mbota mundu make maundu bangoma kudikeri na rikiona ga apa na messenger mo ku mutungatiri tako mutungatiri haya akwara ugate mutungatiri akwandikira message wewe takira nero rasa koro yokulanire ni ndui Temba dia. Nduthome message ka kwera te mutungatiri. Wangare no. Wangare angatoa. Teni.
Iya, Pak. Auga Wangari, aku andikira message kuri Wangari. Niwe. Ka message uge tata kwa message gite kwa Wangari. Tiga kumbira. Wah. Niku musara ka? Nikiga kwira atia. Ai, tatiga nambe ngwere. Akwandikira message yakwa kana. Jua ninakumenya. Kaugite atia thoma message kwe mandike utie kumbira wamenya atia. Ndukome message mbigwe. Tiga kwira korwo kunu mwaragia. Ya. Ndiragwece by the way, ninakumenya Mutungatĩri hapana. Ya utindo kimbira ndiro cia mutungatĩri. Kakwirite tata thoma message yake na kurungurungu. Thoma message. Wikirithetie aba kumbe ugo nugo korwo Thoma message ngiuria mugwe kimbira message wana no ithomere ukona. Ni na thoma. Lete thoma message tie kumbira gia. Wona. Tikaindetera Wangari. Wangari niwe. Married. Wewe. Menyerera we. Riwe kamutungatĩrie na ngoma kagũrũka icio nĩ ndeto cia nyina mũcoracora kana kũrĩa mwĩmuoĩrĩ kagũrũkire kĩakuga ũguo ũguo nĩguo rĩcagĩra rĩu ekũmbĩra nĩ mũgũranu kĩthe ndicena mũka ũguo nĩguo rĩcagĩra ng'ino wa irimũ njaro nĩ mũrĩcagĩra andũ mũkate mũtungatĩrie enda kũthondeka atĩ nake nyirĩ gũti mũndũ ũkwandĩkĩra message mũtecene nyi tũretania andũ nake ona no amakĩra tũretania andũ nake atĩ ingĩ mũthingata nĩ mũthingataga kwĩna nĩ mĩcere mũgũranu tiga kũigithia acha tiga kũigithia Hello. Wakiringa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Mũtumia ũrĩa ngwĩrĩte ekĩrire mũnjama wakwa. Njohi-rĩ. Ndagĩkĩrire. Kĩnogoneire haha kũnogona. Ndwaigua gĩkĩng'orota. Ndakwĩra nĩ ũngĩraigua gĩkĩng'orota. Anyuĩte arĩtũ ona ndinamenya ainũkio nũ. Tiga toguo ndacoka ndeka ũguo ĩ. Ndatũmĩra mũtumia ũngĩ message ere Wangari atĩrĩrĩ atĩ mũthee nĩwe wamwandĩkĩra message. Rĩu nĩ kũmahũrithania nĩgetha rĩrĩ ona kĩngĩtuĩka atĩ no kiuge ũrĩa tũgwĩkĩte rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩtĩkia. Nĩ anjũĩ. Gacia ndĩ mũkĩguni. Oh, let me tell you. We have won it. Nĩtũkwaria. Sawa. Ona ndĩrenda kũthiĩ rĩrĩ. Taũ ndĩna wa kaũndũ kamwe tu ndĩrenda gwĩka. Ngũgĩtigwo haha toro. Rĩu ndĩmũtigaga haha rĩu nĩ kũmũkontrutaga puppet ũguo. Arĩkaga ũrĩa ndauga. Rĩu tiga kũnyua njohi rĩ. Rĩu arĩikaraga haha. Ndagwĩra atĩrĩrĩ within 1 or 2 months rĩ ndakwĩra ĩyo kara arĩmĩonaga ũguo gatagĩka. Rĩu gĩkĩ ndĩthimaga takagwatĩra. Rĩu after njohi rĩ rĩu nĩngũmenya ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩkũ ngũkinya. Kendeng'ere taũni kaira arĩ ũkũ. Okay, sawa, bye. Okay.
msua no nĩ message yakwandĩkĩra ũkaka kũmbĩra te mũtungatĩri wandĩkĩra nĩ kagũrũ wandĩkĩra ũcio nĩ mũtumia na nuthu na ndice nginya kũrĩa mũrogotete tamaka mũtungatĩri mũteungao na tũgĩũka kũmenya ũma tũgakora tũgiĩkĩte atũvũrithĩtie ciongo tũgakinya nĩma lakini kundu mũtũrarie na mũtungatĩri ambĩra nene kakũrĩ ambũrĩre thimũ ngarekondi no ene mena kenyomba akamũrekondi ũrĩa mararia nĩketha nginya ũguo nĩ kwa point maũndũ marĩa agaka gũtũvũranithia ciongo ũguo nĩguo ũngĩtũteithia gũtirĩ ũndũ wĩngĩ nĩ ũma Kagũrĩ nĩ mũndũ mbaya nĩguo mũndũ mbaya kitu mbaya kabisa sana kitu mbaya rĩu rĩ nĩ atĩirie mũcemanio na nĩ mũrebi gakinyĩte hau athuri a kanitha nao rĩ nĩ moĩ rĩu kumagia hau rĩ what next Kagũrĩ we nĩ ndakĩigua ũguo rauga niĩ mareke ngwĩre nditũ nĩ kiumbu nĩ kĩrĩu niĩ mona ndiũĩ manie kĩongo gĩkĩona nĩ gĩa kũnyuĩrwo ngũtũme tu mani na ndũkarege chemist ĩno ĩna ũndehere kĩongo kĩu mona nĩ gĩa kũnyuĩrwo ndikĩobe nakĩ ingĩra tũthiĩ tũgũre tũcokoro tũthiĩ tũgũre ndagĩka igĩrĩ teng'erwo ũguo na magũrũ o haha ũguo ngũthiĩ magũrũ magũrũ haha o harĩa ya wĩtĩkĩre kĩongo gĩkĩ na ndũgaikare nĩguo tũrĩkie maũndũ maya sawa ma Ngai kauma ngari-inĩ ndũkamakie Ngai nĩ athiĩ ndamũtũma ngwendaga gũkũhũrĩra ũrĩa tũrugire rĩu ũrĩa nakwĩrire nĩguo tũreka ũrekondi kila kitu nĩ warekondi ni no kurekondaga Jesu kila kitu ni mrekondi nĩguo tũiguaga wega ni sauti inasikika vizuri muthi na mbere Ngai ekũrathime mũno please nĩ wĩra ũcio no tige kũbonoka nĩ kwega reke ngwire niĩ ndaugire niĩ reke ndĩhonokere nĩ ũndũ ndaugire maũndũ ma Saitani ndikwenda gũgathiĩ kũngwire watũrĩra Jesu gũti ũndũ kareta na nĩ nyonete we tiga nditono afata kũndũ iwe coka kĩoke Mwathani agocwo mũtungatĩri. Yeah, amen. Waumĩra kũna ndĩrona mũndũ ũngĩtonya. Niĩ njũkire gũkũ tene mũno. Aya, ũrĩa wa gũkũ? Ĩni. Okay, karibu sana. Thank you.
Reke ngwĩre mũtungatĩri. Ĩĩ. Kuma ndahonoka ndaigua gũtũũra kanitha. Ta korwo na kanitha nĩ kũraragwo. Gũkũ nĩ kũingĩrara. Amen. Niĩ ũrĩa ndĩraigua njenjetie nginya ngoro yakwa. Na nĩ kiumia kĩmwe tu? Thayũ. Kiumia kĩmwe? Tiga kuga kiumia kĩmwe. Ta atĩ we ndũĩ. Niĩ rĩrĩa ndĩratũũraga kũu ũguo. Kũu kwa ngoma. Acindwe. Niĩ ndĩrathiaga gũkoma. Ndĩtoro ũguo ndaigua ndirica yagamba kaka. Ũkathitũkania? Ngathitũka ngeciria nĩ ndakorwo. Andũ matimenyaga kwa Ngai kwĩ thayũ mwĩngĩ mũno. Thiĩte na njĩra ũguo taũni. Thiĩte ũguo ndathiaga ngĩhũgaga ũguo. Ngona thaa ciothe mĩcinga no yambĩrĩrie. Na nĩ ũrĩ ũraigua atĩa? We ndũtige. Niĩ ndĩrakoma toro ndathiĩ gĩtanda-inĩ wĩra nĩ gũkoma. Gũkoma ta kana? Gũkoma ta kana. Nĩ ũndũ gũtirĩ kwĩhũga, gũtirĩ kĩ. Na ngũrie mũtungatĩri. Na nĩ experience ya kiumia gĩkĩ? Nĩ kĩmwe. Nĩ kĩmwe. Niĩ rĩu Ngai mũtungatĩri. Ta njĩra ũndũ ũmwe. Wĩra. Niĩ nĩwamenya ndũnjũĩ wega. Mũtũrĩre ũcio wakwa wa na hau thutha. I can guess. Ti kana nĩ ũnjũĩ wega we. Ndigwĩciria kana kinya I can guess kũringana na ũrĩa ũraria na ũrĩa waririe mũthenya ũrĩa wabonokire. Nĩũĩ ndaneka maũndũ. Na ndĩmwĩku maũndũ maingĩ mũno. Ndũkamake mau nĩ ma tene. Ona itangĩhota ũũ. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico waguo na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kahinda kaguo. Ngũrie mũtungatĩri. Wĩna ma Ngai nĩekũndekera mau mothe. Kũrekerwa. Wanegwa vandu tugaga atĩ wana mangĩkorwo matune vetetaga karakũ ũrĩa wa statement ta ĩyo. Hiyo si kitu. Wanacokerera Ngai wanokorwo na mevia mavana atĩa kĩrĩa kĩbatarĩte Ngai aenda nyingi. Ngai na nĩ atwendete. Indire warĩkia kũvonoka na werira mevia maku ũko ũgatuĩka kĩũmbe gĩcerũ. Niĩ rĩmwe itegũkũhitha nĩ ndĩraikara ũguo ngona mabica ma maũndũ marĩa ndaneka marĩa ndĩrekaga. Ngaigua na ndagĩa kagua ngona Ngai ta mamwe atangĩndekera. Maũndũ marĩa mũndũ ekaga, the past will keep on haunting you, but tugaga rĩrĩa watonya gĩkararo kana ngwatanĩro ya Ngai ũgĩikaraga ũkĩvoyaga maita mengi na nake mũno okorwo ũrayo wa gũkũ tarĩ ũkĩvoya ningĩ kwa device ũthiĩ na mbere kũvoya tondũ roho wa Ngai the Holy Spirit nĩ ũka thĩinĩ waku na wĩthirĩrie roho ũcio mũtheru nĩ ũragũteithia gũkũva na maũndũ ta mau maũndũ mothe ũrĩa magĩkwo anti maũndũ meke atĩa nĩ kavinda ũkĩthiĩ kũthiria ciumia igĩrĩ no ũkorwo ũkĩgua wĩ kiumbe gĩcerũ na kĩndũ gĩcerũ kĩndũ gĩtarĩ na wasiwasi. Otherwise karibu sana. That is Ninairi. Ati? Ninairi muno wanagũrĩra. Nĩkĩra bara tu? Ĩkatĩrĩ. Ĩtekara kĩnũririkane kũrekondi ũrĩa tũraririe. Ndũgetikĩre gwacaga thimũ yake mũtarekondete kana kwaria. Niĩ ona ũkĩnjĩraga kũrekondi. Niĩ mũtumia ũcio waku. Nĩ mũtumia waku lakini na tatiga nyambe njikĩre silent. Ĩteka tumwaria nake. Niĩ na ona nĩ ndĩretigĩra kwaria nake mũtungatĩri nĩ ndĩrona ta ngĩgucĩrĩria ngacoka kũrĩa ndĩratũraga ma. Kangwĩre ngoma nake nĩ mũvote. Ngoma nĩ mũvote. Niĩ kaĩ niĩ kwaria nake niĩ ndikũhota kwaria nake. Ngoma nĩ mũvote. Tiga ngwĩre ngoma koragwo mũvote. Nĩ ũramenya hihi kwanza ona ũrĩa aranjĩrĩte njĩke. Nĩ ũraririkana rĩrĩa tũrarĩ hau ndĩrakwĩraga tũrekondi. Nĩ kana bara ngari-inĩ. Nĩ ũraiguire ndeto iria cia mũico arambĩrĩirie kũnjĩra atĩ nyũnganie njũke kanitha nyũnganie atumia atĩ njũke tũirĩtu na atumia ndĩmere atĩ moke marehe twana makiugaga nĩ twaku. Aja, get serious. Marehe moke Yani woni bara kwirite. Rĩrĩa wĩna mũcemanio wa athuri moke marehe ciana mauge atĩ nĩ ũra Nuzi ndinegwa ni otherwise no nĩrarekondaga but nĩ ndare ndiregucaga wana ndi mũthithuru the recordings. Ũguo ona niĩ mwene aranjĩrĩte tathiĩ nĩ ũgũthikĩrĩria wega rekondi-inĩ icio. Aranjĩrire njuge atĩ ndĩna nda yaku. We niĩ nyino irimu atĩ ndĩna nda yaku. Yani nĩkĩora kũbangithĩtie ũguo. Na arabu kĩmwana kĩrĩa gĩakwa gĩtagwo Ima ithe ndũkĩũĩ atĩ njuge nĩ gĩaku. Wacha. Nĩ ng'ino kwa irimu na kũbangithĩtie. Nyina irimu.